Kiama kia UDA kina kigomano kia mwanya gatatu gaka thingira-ini wa iregi, President William Ruto akigomithania andu aria othe marenda kumatha kana gutetera iturwa ngurani na kiama giki. Kuringana na ndumiriri ya munini wa mutongoria wa kiama Profesa Kithure Kindiki, andu 9,165 nio mehokete kiama giki gukinyaniria mito yao, 139 makienda iturwa cia gavana, 240 makinyotera iturwa cia maseneta, 278 abunge a kaunti, 1,205 arugamiriri a icigo cia ubunge na 7,307 iturwa cia MCA. Gatagati ka ahuraniri iturwa ici ni uria urari mutongoria wa chama cha Kazi, uria wari minister na thutha-ini mutari wa president maundu-ini megie wonjoria Moses Kiario wa Kuria, uria urenda kuhuranira giturwa kia mubunge wa Gatundu ya Muhuro na kiama kia UDA, giturwa kiria aikarire kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2022. Koguo ngiona agicoka Gatundu ndamenya bunge ni very important, na bunge kwaja wa mbere ni kuo hinya umaga. Ona ndi minister maundu maria mothe ingihota gwitira ndahitukirie, ogo ni watho ndahitukirio no ni bunge. Koguo ri bunge ni kio nuguo mutwe wa nyoka thirikari gukungi ministry ni mutingoe. Kahinda-ini gaka giturwa giki giikarirwo ni Gabriel Kagombe, umwe wa abunge aria makoretwo mari na wihokeku wa gikiro kia iguru kuri President William Ruto na arabanga kugitetera na kiama kia UDA. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa Jera Salome Biako onake no aranyotera giturwa giki na tigiti wa UDA, noguo ni kuga ati icoka nditu nicio cigathimana kihitahitano-ini gia gwetha tigiti wa Uhuru Baru thutha wa kuria guteaniria kiama giake gia CCK. Uhoro tu wa guthaka siasa ndiika na kiama giakwa gigika ngona ni wira muritu muno, na riu wira ucio ngona ko effort iyo ndahuthagira ndina kiama kingi ni wira ungira ri muhuthu. Wa keri ndageria nginya gwaka kiama kiu ndari kuria mbere marajita gakonia maiga ni gakonia karuto ni kahuru baruka ka buru ndakiwa turerwa atiri ni rigathi gwacagua tigai kuhitha ku mundu ni atangathe kuria ri ndakiwa ndigitangathe tondu muhete gitio koguo ni ona gutangatha ni kuhitha rigathi wagacagua tio niwe wanginya hau, niwe wandirika nginya hau. Rigathi wagacagua niwe wanginya andu nya murango-ini wa UDA ndamura ndirika kahuru baruka buru ndikayeru de UDA ndiri project ya Kasongo ni Kasongo tukihana gitio tukimenya kwa guturugu ngari tari namba ni yake ni amuici riu kugwa Kasongo ni kuodi UDA ndagathie ni kuodi riu cio borani. Gucoka kwa Moses Kuria Gatundu ya Muhuro aringite marungo karundo uteti-ini na kurika gacumbiri-ini ka utongoria wa thirikari ta minister kurataurwo tari gucoka na thutha kwa umwe wa ateti aria makurikanaga no huthu guku bururi-ini. Githurano-ini kia mwaka wa 2022 Kuria amathaga giturwa kia gavana wa Kiambu na thutha wa gutiga wira ta mutari wa President William Ruto mwaka muhituku arutite ruri rwa kuhuranira giturwa kia gavana wa kaunti ya Nairobi. Ndenda Gatundu ru kuhari utige yo mureta Singapore, uyu ni gutuika Singapore ya biu tondu ni ndirabi handu ndire na bara jeru ndiraka ile ndagite bara na ile itakite ndatigite bia budget-ini rira turandire bia cia securitization Gatundu nugu turathi kurikia bara turahingurwo muthenya andu aria matakota kugura broti muthaiga maritha magira Gatundu andu aria matakuhota gwika maundu maria manene guku town the new extension ya Nairobi ni Gatundu nayo ni program yakwa ya miaka 5 andu matonge andu magie indo tondu muthingi ni jakite foundation ni njega riu kuma hau ni andu magena kanya muhuko. Athathauria maundu moteti marathoma mucoro wa mutongoria ucokete na mucii kuhe mihumu ya muoyo uteti wake uria na njira nene maretikaniria ati ni ucokete thi makiria kuma auma thirikari-ini na etana mirura na atongoria a mung'ethaniro. Ahotana Kuria aya kugakorwo umwe wa atongoria aria mena uge munene gitaru-ini gia gatagati, no ahotwo ugakorwo uri mucumari wa mwisho uteti-ini wa Moses Kiarie wa Kuria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.